he muthenya umwe twetirwo ni kanitha wa ACK tugithie tuthie tugamacerere ni ndahotire kuorganize gikundi kiu kia anyui a njohi na atumia anyui a njohi tukimoya tukimatwara kanitha-ini na tukiina rwimbo na tugika skit undu waririria andu maithori na andu aingi muno thiini wa group yo ri magitikira kubatithio magitwara ciana ciao kanitha-ini cikabatithio na magitikira ona guthia kanitha-ini njamba no turathie na mbere na gucikurana umuthi tukwaranirie na mutumia umwe uri ukoretwo agiteithia atumia ciana iria ciururaga barabara-ini na aria manyamaritio ni njohi. Gitagwo Margaret Wanjiru na ni muikarari giti wa gikundi gitagwo World Mark Solution. Gikundi kiria kiambiriirio the year 2016 kuma hindi ndagire murigo wa guteithagia ciana iria cirararara mitaini na kuthiaga kwaria andu aria morire njohi-ini na drugs-ini na kuria aria mataina mwihoko. In fact wira wakwa muingi ndutaga ni kuhe andu aria mataina mwihoko. Ndahinde ndacokire na mucii ni ndacokire ni ndecirie guthii gucera itura ria gwitu guthii kwirorera maundu ria maikarite thiini wa kambi ya gwitu ndakorire andu manyuite njohi muno anake na manyuite drugs. Hindi ndamonire ngoro yakwa ni ndaigure yaheo murigo muno ni Ngai na undu ucio watukie waheire murigo makiria ni tondu ndakuithitie my brother ku hindi ndamarorire ri ndonire thande witu thiini wao ku ngiuga atiriri korwo thande witu nionie mundu wa kumuhe mwihoko ri toko ndangiakwire koguo ngeigua roho ahe brother bande ni atiriri korwo no wariria andu aya ri mahe mwihoko ucio ngiahire thande wanyu ri he andu a mwihoko ni ndoire murigo ucio na ti murigo wari munyinyi tondu ni ndu wagiriria ngome muthenya mugima kuma mwaka wa 2016 riu twi mweri-ini wa kenda 2019 hihi ni maundu mariku ungirahira uhotete gukinyeria andu? Ni ngwirahira ati ni tuhotete gutwara ciana thukuru ciana kuigwa ni he andu moka matuteithia kuingiria ciana icio cukuru ona kore ni public schools na reke ngwire mwana utari cukuru andoria private ona public school ndoragia ni tuteithĩtie ciana na especially ona kumaheaga nguo cia gwikira aingi marathie njaga no weci haha kabete gutina problem ya nguo but ciana ni kuna mwana ucio njaga ona kumahoyagira irio ukathie kundu wakora gutiri kindu kingirio no ni hotete gukinyira families iria cire ndeithagia makahe irio na ndikahota gusupply andu aya koguo ni tuteithĩtie quite a number we are doing very well. Hihi ri o rucini ni undu uriku ucio ugutindikaga ukahota guthie na mbere na gwika wega? Kiria kitumaga njukire rucini ngiciragia horo wa ciana icio kana andu acio ni kwenda kucenjia miturire yao. Gutire kindu kiega to gicenjia haria uri tondu Ngai ni ndi ciana ndi kairitu na kahii ingiaga guthondeka itura riria ndiri kairitu gaka kwa kahikio nu ingiaga guthondeka itura ri kahii gaka gakwa kahikia u twana tutu ndirarora ri ni tu kahii gakwa gathi kuruta mutumia kuo niguo kairitu gakwa gakathi kuruta muthuri kuo ni ndirarora rucio rwitu ina tabarira itiganite tuge tohoro ucio wa kuruga cai muhuthagira ta mbeca cigana uguo? Kunywa cai peke yake ri gutigiria mbeca nyingi tondu nithio turugaga cai ko tutiheaga wira wa mikawa tuthie twi atumia tukuhe atumia cai tu mahe iria na macani na magure migate koguo with about 3000 tuko tunyita cai muthenya umwe. Thiini wa undu o wothe ri ni uri miambato na miikuruko hihi we ni miambato iriku utunganaga nayo? Mathina ma tutunganaga namo ri ni wakorwo wina andu maki expect a lot from you tondu warugama mbere yao ri wira ku ni kumahe hope koguo he maundu uthie ukamerira no marenda mahinge rucio na riu ri andu aya maundu maya matingihinga rucio tondu nani thiaga kuhoya uteithio kuri andu niguo ndimarehere. Ona thengia wa gukorwo wi muikariri giti wa gikundi giki ri uri wakinya handu ukaigua to gugithamba moko? He hindi uthia ukarituha we urerute na ngoro yaku yothe na mundu uria teithĩtie makiria niwe uguikagia ciugo
he mutumia mo ndateithĩtie mũno okire kũnjitia mbere ciake mũciĩ gwitũ na nanumire mbere ya mami no hoco ti mũndũ wamenyire no ndaturirwo tondu in fact niwe ndeithĩtie makĩria ma andũ arĩa othe nĩ ciana ciake njoketie cukuru niwe mwene kahika ũrĩa kĩrĩa birthday niwe hoire nguo iria nyingĩ makĩria mũno cia kĩrĩa cia ciana ciake cia gwĩkĩra niwe ndanakora kambi akanjĩra ndirĩ onaki ni tari mbeca ri ndina magana merĩ to between me and poverty ngaruta ciakwa ngamunengera athi akari acoka akanuma mbere ya mami it was ni ndaturirwo nĩ ngoro mũno na ngĩra mwathani tiga wanjĩtire ũyũ wĩra ndirikana hutia rĩngĩ no rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ icio magerio nĩ irio cia mũgendi na ũrĩa ũra overcome maũndũ macio rĩ nĩguo Ngai arathiĩ agĩkwambararagia tondũ ũrĩa ũgũthiĩ mbere noguo wĩra ũgũthiĩ ũkĩritũhaga. Wildmarks rungu rwaku rĩ hihi ĩrĩ na kĩoneki kũrĩa arathiĩ rĩ nĩ twĩhota gwaka cukuru nĩnyonaga nĩ twakona na cukuru ĩrĩa ĩgateithia ciana ici tondũ nĩndĩramenya ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ wĩra wa Ngai nĩguo ũraneneha tondũ nĩ hotete gũventure makĩria ngakorwo ndĩ gaciĩ rĩu gaciĩ nĩ mbere ya gwitũ Kabete kũrĩa ndiretwo thiĩ ngarĩria andũ na ndĩkĩmere ũrĩa twĩkaga no rĩu wakora kũu nakuo rĩ he ciana itarathoma no tũikana korwo twĩna cukuru rĩ nĩ tũkahota gwĩkĩra ciana ciothe kũu thĩinĩ na atumia aya ene ciana ici rĩ nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩmandĩka mawĩra na tũgakorwo tũkĩenda kũrora rĩrĩ talent ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ciana ici ũndũ ũrĩa ndũranidi gĩthomo gĩkĩ formal education no ciana ici tondũ nĩ cinaga wĩrutĩri wa Margaret Wanjirũ Ndiho thĩinĩ wa gũteithia mbeũ njĩthĩ atumia oro ũndũ ũmwe na ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ nĩguo kũmahe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũndũ ũcio na mangĩ maingĩ nĩmo maracũngĩrĩria o mũthĩ tũmũkũrane ta njamba Nũngari wa Mbũi, Njata TV.